Kigomano-inĩ gĩa COVID-19 kĩrĩa gĩtũnganĩtie meciria morĩa bũrũri ũgũthiĩ ũkĩhingũkaga o kahora, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augĩte gũtuthũka gwa COVID-19 nĩ gũtũmĩte bũrũri wonekane ũrĩ na ũhoti wa gũthundũra na gũthondeka indo itiganĩte, makĩria akĩrongoreria mbeũ njĩthĩ arĩa mathondekire marĩrĩ ma ICU na itanda cia thibitarĩ. Now, people who are able to produce ventilators, beds, masks, PPEs, and so on in this period of time. It really shows a sense of innovation that people have. Speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi na wa Senate Ken Lusaka maugĩte bunge cierĩ nĩ cinyitĩte itemi harĩ gũteithĩrĩria thirikari na mawatho ma kũhũrana na COVID-19 makĩranĩra no megũthiĩ na mbere ũnyitanĩri-inĩ ũyũ. We did form an ad hoc committee of 7 members who successfully worked on a bill, what we call the Pandemic Response and Management Bill, to give it such pandemics a legal framework in future, because I'm sure this is not going to be the last one. All that may come from the executive with regard to policies necessary to address the post-COVID-19 period will find us ready to engage. Mwena-inĩ wake mũcirithania mũnene David Maraga augĩte ona gũtuĩka motungata ma kĩrĩu nĩ mateithĩtie gũkinyanĩria motungata ma igoti kũrĩ mũingĩ, rũhonge rwa magoti nĩ rũrabatara gũkindĩrwo hinya makĩria nĩguo kũgacĩrithia motungata mao makĩria kũngĩgĩa na ũgwati ũngĩ ta ũyũ. Connectivity is quite a challenge, and yet we have got to reach those people. So we want to meet. When we meet, we will make recommendations to Ministry of ICT on if there's something that can be done so that we are able to continue serving wananchi. Atongoria aya maririkanĩtie Akenya atĩ mũrimũ wa COVID-19 ndũkinyĩte mũthia na kũmoria mathiĩ na mbere kwĩmenyerera. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.